Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũrũme agĩrĩire kũgirĩrĩria gũita kana kũ ejaculate mũtumia atakinyĩte orgasm, ũrĩa mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩria. Maita maingĩ atumia nĩ tũtuĩkaga disappointed mũno, nĩ mwathiĩ na mwendwa waku kana nĩ mwacemania na mũrata nĩ mwatuma ndũgũ, na mũgeciria no mũthiĩ to an extent ya gwĩka atĩ ya kinya gũkomania nake, no mwakinya harĩa mũtumia akauma hau arĩ mũndũ disappointed mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mũndũrũme kũingĩra akarĩkia mbere ya mũtumia, na arĩkia handũ ha gũthiĩ na mbere nĩ gũkoma akomaga, koguo mũtumia atigagwo ahang'ĩte. Na nĩ kũrĩ arũme aingĩ mũno matoĩ njĩra ya gwĩka atĩa, njĩra ya kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire mĩciĩ makanjĩra, niĩ tata wakwa tũngĩthiĩ na mũtumia wakwa, niĩ njitaga mbere yake na ndaita mbere yake ndingĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ, ndĩkagĩria hau, tondũ ona gũkia ga kerĩ nĩ nemagwo nĩ gũkia ga kerĩ. So ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndĩmwĩre kĩhonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũngĩkorwo we ũrĩ ũmwe wa arũme arĩa we nĩ waingĩra we nĩ gũita wĩitaga, ũgatiga mũtumia waku ahang'ĩte, yani ũgaita mbere ya mũtumia waku. Gũtiagĩrĩire ũite mbere ya mwendwa waku kana mbere ya mũtumia waku. The moment waingĩra wagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũ prepare mũtumia nĩgetha mũtumia eke atĩa? Mũtumia ambe arĩkie. Na nyambe ngũmenyithie atĩ mũtumia nĩ atekaga time mũno agĩgatuĩka kĩ? Mũtumia nĩ atekaga time nene mũno agĩgatuĩka ready, agĩgatuĩka nĩ okia biũ biũ atĩ na nĩ egũkinya orgasm rĩ, mũtumia nĩ atekaga time nene. Kĩndũ 10 to 15 minutes hau ũguo, nĩ ũkũ prepare mũtumia wega nĩgetha mũtumia akinye kĩndũ gĩtagwo atĩa? Akinye kĩndũ gĩtagwo orgasm. So ũmũthĩ ndĩrenda kwaria topic ya ũrĩa we wĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha kũgirĩrĩria disappointment cia mũtumia kana kũgirĩrĩria gũita mũtumia atarĩkĩtie kana mwendwa waku atarĩkĩtie. No kamũira nyambĩrĩirie, oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni na ngũririkanie atĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N. Ndacokereria oro rĩngĩ na topic ĩno ndĩrenda kwarĩria nĩ topic very wide, na ũmũthĩ ngũnyita tũtũndũ tũnini mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa manjũrĩtie, na ndĩmwĩhoe na gĩtĩo tu ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra tu gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yakwa, na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena mũno. Channel ya Gĩthweri nĩ nyambĩte kũmĩrũgamia hanini, no nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ haraihu mũno, nĩ ngũcokereria oro rĩngĩ. Njoke ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩka atĩ, nĩ wega ũkĩrorera video ũkeroragĩra ũkarĩkĩrĩria. Ũcio noguo ũteithio ũrĩa bataraga kuma kũrĩ inyuĩ. Gũtirĩ ũteithio ũngĩ mũnene nyendaga kuma kũrĩ inyuĩ, nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Gwĩtĩkĩra tu kwĩrorera nginya ũkarĩkĩrĩria video. Na njoke ndĩmũririkanie we wĩna thĩna wa libido, we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, we wĩna thĩna wa arthritis, wĩna thĩna wa prostate, wĩna thĩna wa cancer, wĩna thĩna wa high blood pressure, diabetes, harania na Tata wa Ngogoyo nĩ tondũ kwĩna ndawa iria cira reverse maũndũ maya. Ndawa cia kuma China Grass International tũmũreheire ndawa iria cirateithĩrĩria mũndũ kĩũmbe gwĩka atĩa? Kũhũrana na mĩrimũ ĩno ĩroka. Na ndĩmwĩraga maita maingĩ nĩ wega gwĩka atĩ, nĩ wega kũgirĩrĩria gwĩkĩra gwĩka atĩ, gũkĩra kũhonia. Na mwaigua ngĩmwĩra ũhoro wa ndawa, kwanza nĩ harĩ ndawa ndĩrenda gũsisitiza, ĩyo ndawa ndĩrĩ goro. Kuding tea, ĩyo mũndũrũme wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena ndawa ĩyo ĩtagwo Kuding tea, ndĩrĩ goro. Wagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa nĩgetha wambe wĩke atĩ, nĩgetha wambe ũthambie mĩkiha yaku wega, tondũ ngwĩraga kwahoteka rĩngĩ mĩkiha yaku nĩyo ĩkĩte atĩ, mĩkiha yaku nĩyo ĩhinganĩte. So ũngĩgũra Kuding tea rĩ, nĩ ĩgũgũteithia na njĩra nene. So nĩ ndamũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre kwenyenyia mĩtambo na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibuni sana. O ta ũrĩa ndatarire, mũtumia oyaga 10 to 15 minutes gũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm. So mũtumia nĩ endaga stimulation ya igũrũ mũno, na nĩ endaga kũharĩrio kũnene mũno nĩgetha eke atĩa? Nĩgetha akinye kĩndũ gĩtagwo orgasm. Na nĩgetha ũhote gwĩka atĩ, ũhote gũtigĩrĩra mũtumia nĩ akinya rĩ, ũhote kũ bridge gap ya mũtumia gũkinya orgasm rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, arũme aingĩ mathiaga matobokete marũgĩrĩire harĩa, no ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo foreplay. Ũka foreplay mwendwa waku, ũgathaka nake, ũgathaka na nyondo yake wega, ũgathaka na nwe yake wega. Mũtumia ũcio ũka make sure nĩ wamũhutahutia nginya nĩ eka atĩa, nginya ũtigĩrĩre rĩu harĩa akinyĩtie rĩ, atĩ wona waingĩra mũtumia ũcio no gũkinya gwĩka atĩa, no gũkinya egũkinya orgasm. Ona to mũhaka wĩingĩre nĩgetha akinye. Mũtumia ũngĩmũhutahutia haha igũrũ no-inĩ rĩ, mũtumia ũcio nĩ akinyaga climax na ihenya mũno. So ũndũ wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũ bridge gap ĩno ya we gũita mũtumia atambĩte. gũita rĩ, we wagĩrĩirwo nĩ wambe ũmwĩke kĩndũ gĩtagwo foreplay, ũmũharĩrĩrie wega mũno, kũmũharĩrĩria kwega no ti gũthiĩ ũrũgĩrĩire mũtumia. Mahĩtia manene marĩa arũme mekaga nĩ gũthiĩ wĩingĩrĩte thĩiniĩ, ndũrenda kwamba gũthondeka mwendwa waku, ndũrenda kwamba kũmũmenyeria mwendwa waku nĩgetha ambe akinye, we woka na mehemehe ciaku nĩ ũrenda kũrĩkĩrĩria hinya mũtumia atarĩkĩtie. Ũkĩrĩkia rĩ, ũgatiga mũtumia kĩ, ũgatiga mũtumia ahang'ĩte, tondũ rĩu we rĩngĩ nĩ warĩkia, nĩ wakoma, nĩ wanyitwo nĩ gatoro, nĩ wahĩtwo nĩ gatoro, nĩ wakoma. Ũtigaga mũtumia ũcio ahang'ĩte, ũkamũtiga arĩ mũndũ disappointed. So nĩ wega ũkahota kũ extend gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo atĩa, ũka extend kĩndũ gĩtagwo foreplay, ũkamĩoa ũkamĩ extend na njĩra ĩngĩ, ũkamĩtwara kiwango kĩngĩ, yani mũtumia ũyũ ũgeka atĩa, ũkamũthatha biũ biũ nginya ũgatigĩrĩra nginya clitoris nĩ yatuĩka kĩ, nĩ yatuĩka stimulated wega, atĩ ũkiuga nĩ kũingĩra harĩa rĩ, ona ũtanaingĩra rĩ, mũtumia nĩ arĩkĩtie maita merĩ kana maita matatũ, tondũ we waingĩra nĩ ũramenya ũgũthiĩ wĩkĩte atĩa, ũgũthiĩ ũrĩkĩtie. So ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũ bridge gap ĩno ya mũtumia gũikara mũno rĩ, amba ũmwĩke kĩndũ gĩtagwo stimulation na kũmũ foreplay, ũmũthakie biũ, ũmũhutie kũrĩa guothe mũtumia wonaga nĩ sensitive harĩ we, ũmũhutie nginya ũtigĩrĩre mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, mũtumia ũcio nĩ aita. No ta ũrĩa ndĩmwĩraga maita maingĩ, to mũhaka wĩingĩre nĩgetha mũtumia aite, mũtumia ona ũngĩmũhutahutia wega mũtumia nĩ egwĩka atĩa, mũtumia nĩ ekũrĩkia. Nĩ tondũ foreplay ĩkaga atĩa, nĩ ĩteithagĩrĩria mũtumia gũtuĩka warmed up, mũtumia ũcio ũkona nĩ eka atĩa, ũrugarĩ nĩ anyita na ũrugarĩ, agateithĩka na ihenya gwĩka atĩa, gũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm. Ũka warm mũtumia waku up, ũka warm mwendwa waku up, ũkamũrehe close to kĩndũ gĩtagwo orgasm, ũkamũrehe hakuhĩ na kĩndũ gĩtagwo gũita. Hĩndĩ ĩrĩa wa warm up, wa foreplay wega, nĩ ũmũreha hakuhĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩ, na kĩndũ gĩtagwo gũita. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo manual stimulation. Manual stimulation nĩ kĩ? Manual stimulation nĩ kũhutahutia mũtumia waku na ciara ciaku. Wĩna ciara, nĩ ũhetwo ciara, hũthĩra ciara ciaku ũrĩa kwagĩrĩire. Oya ciara ciaku, hutithia no-inĩ, mũthathai wega mũno, no ta ũrĩa ndĩmwĩraga no nĩ kĩndũ very sensitive harĩ mũtumia. Ũgeka kĩndũ gĩtagwo manual stimulation, ndũkambe kũingĩra thĩiniĩ, oya ciara ciaku hutahutie mũtumia wega, stimulate no nginya ũ make sure no nĩ yeka atĩa, no nĩ yatuĩka stimulated, mĩhutahutie wega na ciara, mĩthathaie wega na ciara, ũgĩthiaga up and down, up and down nginya ũtigĩrĩre mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, ũtigĩrĩre mũtumia ũcio nĩ atuĩka stimulated. Kũu nĩ kũkũgirĩrĩria we mũndũrũme gũita mbere ya mũtumia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩiniĩ rĩ, wambe ũmenye atĩ kĩongo kĩa mũndũrũme nĩ gĩkoragwo kĩrĩ sensitive mũno, koguo the moment kĩahutirio kame kana kĩaingĩra thĩiniĩ rĩ, mũndũ ũcio no gũita athiaga aitĩte. Na koguo kũgirĩrĩria ũguo rĩ, nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo manual stimulation, ũga stimulate no ya mũtumia nginya ũgatigĩrĩra mũtumia ũcio nĩ eka atĩa, nĩ atuĩka well stimulated. Na to noe tu, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno ũngĩhota kũhutia mũtumia ta mĩthia ya nyondo, nipples, nĩ kũrĩ kũmũ kiss mũtumia, nĩ kũrĩ gũkandũra mũtumia, tondũ atumia nĩ matiganĩte. Harĩa ingĩenda kũhutio rĩ, tiho mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩngĩ angĩenda gwĩka atĩa, angĩenda kũhutio. Koguo nĩ kũrĩ zones ingĩ iria wagĩrĩirwo nĩ kũhutia, na ũngĩmenya hotspot ya mũtumia waku rĩ, ĩyo nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũmũhutia, ĩyo nĩyo wagĩrĩirwo nĩ kũhĩkana nayo, ũmũhutie, ũkĩhutagia noyo ũkahutia ũkahutia hot zones icio ingĩ, icio hotspot icio ingĩ, ũka make sure nĩ wacika atĩa, nĩ wacihutahutia. Na the moment wahutahutia zones ici, mũtumia nĩ atuĩkaga wet mũno, akagĩa na ũtenderu mwega na agatuĩka well stimulated, atĩ ona ũkĩingĩra harĩa mũtumia nĩ arĩkirie tene, ona rĩngĩ ũraigua nĩ arĩkirie rita rĩa kerĩ, ũtarĩ ũreka atĩa, ũtarĩ ũraingĩra, nĩ tondũ tu wa kũmũhutahutia the most sensitive parts ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ harĩ mũndũrũme, ũngĩigua biũ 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 nĩ ũrenda gwĩka atĩa, nĩ ũrenda gũita, ũngĩigua biũ biũ nĩ ũrenda gũita, nĩ ũrenda gũita rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia any sexual stimulation. Angĩkorwo nĩ gũkũmũ stimulate wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩtiganĩte nakuo na wĩke atĩa, na ũcomoke nja, ũcoke ũ take a very deep breath. Hĩndĩ ĩrĩa wa take a very deep breath, kana hĩndĩ ĩrĩa weka atĩ wa breathe ũgĩcokagia na thĩiniĩ rĩ, wĩkaga atĩa, kĩũndũ kĩu kĩa mũkio nĩ gĩkulaga down, ũkona nĩ wa cool down, nĩgetha wĩke atĩa, ndũkũhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota gũita. So the moment wathiĩ na mbere na gũ stimulate mũndũ ũyũ ũyũ rĩ, ũmenye no ũgwĩka atĩ no ũgwĩte. Koguo wĩkaga atĩa? Nĩ kweherera stimulation ĩno, ũgatiga kũmwĩka maũndũ macio mothe, ũkamba ũgeka atĩa? Ũkamba ũkahũmũka, ũga take a very deep breath. Hĩndĩ ĩrĩa wa take a very deep breath rĩ, nĩ ũteithagĩrĩria kũrehe kĩ? Nĩ ũteithagĩrĩria kũrehe mĩaku yaku thĩ for some seconds, ũgacoka ũgeka atĩa? Ũgacoka ũthiĩ na mbere. Ũngĩka ũguo ndũngĩ disappoint mwendwa waku, no ũngĩrega gwĩka ũguo, ta rĩu ona nĩ kũrĩ arũme maiguaga nĩ marenda gwĩka atĩ, nĩ marenda gũita, ũkona mũndũ nĩ eka atĩ, mũndũ nĩ acomora kana nĩ aruta nja, nĩgetha ndakae gwĩka atĩ, ndakae kũ disappoint mwendwa wake. Rĩu haha naho nĩ harĩa stimulation yothe ũkamba gũtigana nayo, ũkamba gwĩka atĩ, ũkamba gũ take a breath, na hĩndĩ ĩrĩa wa take breath rĩ, ũkona mũkio waku nĩ wacoka na thĩ, nĩgetha okorwo nĩgetha mũtumia waku nake eke atĩa, nake atuĩke wa gũkenerera ndamũrano. Ndũkenda gũtuĩka mũndũ selfish, ndũkae gũkorwo wĩ mũndũ wa kwenda kwĩyenda, atĩ we ũrenda ũrĩkie na mũtumia waku ũkũmũtiga ahang'ĩte, kana mwendwa waku ũkũmũtiga na mũkio wake. Ũndũ ũcio ũngĩ harĩ mũndũrũme, ũngĩigua nĩ ũrenda gũita, hihinya mũthia wa kĩongo kĩa mũtĩ waku. The moment wahihinya mũthia wa kĩongo kĩa mũtĩ waku rĩ, nĩ ũ reduce aga kĩndũ gĩtagwo mũkio. Waigua nĩ ũrenda gũita, hihinya mũthia wa kĩongo kĩa mũtĩ waku nĩgetha ũhote kũ reduce kĩ? Nĩgetha ũhote kũ reduce mũkio ũcio, nĩgetha ũtigĩrĩre mwendwa waku nĩ arĩkia, nĩgetha nawe ũcoke wĩingĩre thĩiniĩ. Ũngĩhihinya kĩongo kĩa mũtĩ waku, arũme no nyende mũthiĩ mwĩke practically, niĩ ndirĩ mũndũrũme no maũndũ maya mothe nĩ njũĩ, tondũ no mũhaka njĩke ũthuthuria nĩgetha ngũrehere maũndũ maya. So harĩ mũndũ ũngĩnjũria tata wa Ngogo wamenyeire kũ? Nĩ wega kũmwĩra atĩ nĩ njĩkaga ũthuthuria mũnene mũno ngĩũka kũmũrehera topics ici ndehaga haha, ndirehaga ũndũ oro ũguo. So the moment wahihinya kĩongo kĩa mũtĩ waku rĩ, nĩ ũteithagĩrĩria mũkio gũcoka na thĩ, na ũgacoka ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mũkio woka wacoka thĩ rĩ, ũkaingĩra ũkarĩma mũgũnda, ũgatigĩrĩra mũtumia nĩ arĩkia, ũgĩcoka nawe kũrĩkia. Ũndũ wa mũico nĩ ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo desensitizing. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo desensitizing, it is in form of cream or in form of spray. Ũga spray mũtĩ waku. The moment wa spray mũtĩ waku rĩ, nĩ kũrĩ arũme marĩ mĩtĩ ĩkoragwo ĩrĩ sensitive mũno, ta arũme arĩa manamenyera gwĩka kĩndũ gĩtagwo masturbation, kwĩhutahutia mũndũrũme agaita. Mũndũ ũcio akoragwo na mũtĩ sensitive mũno, atĩ the moment ona kamĩa ũguo, agĩthiĩ kũingĩria mũndũrũme ũcio nĩ ekĩrĩte, mũndũrũme ũcio nĩ arĩkirie, na arĩkia mbere ya mwendwa wake, mwendwa wake agatigwo ena kĩgao kĩnene mũno, kana ena ruo rũingĩ mũno, na mũndũ ũcio ũkona nginya nĩ akũmena. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ we wĩ ndũnamũkinyia, no we wathiĩ wĩkĩte atĩa? Wathiĩ ũitĩte. Desensitizing nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũ spray kana ũkahaka cream. Cream ĩno wahaka kana spray ĩno wahaka rĩ, ĩteithagia gwĩka atĩa? Ĩteithagĩrĩria kũrehe sensitivity ya mũtĩ thĩ, kũgiria mũtĩ gũtuĩka sensitive mũno, tondũ mũndũrũme aitaga nĩ tondũ wa kĩ? Aitaga nĩ tondũ mũtĩ wake nĩ watuĩka sensitive mũno. The moment wahutahutio rĩ, no ta ũrĩa mũtumia angĩhutahutio kĩndũ gĩtagwo noe kana mboco rĩ, nĩ atuĩkaga sensitive mũno, ũkona mũndũ ũcio nginya nĩ eka atĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩkia. So nawe mũndũrũme nĩgetha ũgirĩrĩrie rĩ, wahũthĩra desensitizing rĩ, wamĩhũthĩra rĩ, wamĩ spray mũtĩ-inĩ waku rĩ, nĩ ĩtũmaga kĩ? Nĩ ĩtũmaga sensitivity ĩke atĩa? Nĩ ĩtũmaga sensitivity ya mũtĩ ĩgwe kana ĩcoke thĩ kana ĩthirathire. Nĩ reduce kĩndũ gĩtagwo sensitivity. So maũndũ maya ndatarĩria, ũngĩkorwo we ũrĩ category-inĩ ya arũme arĩa atĩ we waingĩra, ũthiaga waingĩra ũgathiĩ wĩitĩte, ũgatiga mwendwa waku na kĩagago, ũgatiga mwendwa waku arĩ unsatisfied, ũgatiga mwendwa waku okĩte kana arĩ ona mĩaki yake, nĩ wega maũndũ maya ndatarire wĩke atĩa? Ũmekĩrĩre mũno, nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha ũhote gũkenia mwendwa waku. Ĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo foreplay, ĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo atĩa? Kĩndũ gĩtagwo manual stimulation, ĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo atĩa? Desensitizing, ũga desensitize mũtĩ waku, ĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo atĩa? Ĩkĩrĩra kũhihinya kĩongo kĩa mũtĩ waku, nĩgetha mũkĩo wĩke atĩa? Nĩgetha mũkio ũcoke thĩ. So arĩa manjĩrĩte atĩ o nĩ maitaga na ihenya na endwa ao nĩ manegenaga mũno rĩ, ngwĩciria maũndũ maya ũngĩma put into practical rĩ, nĩ megũgũteithĩrĩria mũno na nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, mũndũ waku nĩ ekũhota gwĩka atĩa, na mũndũ waku nĩ ekũhota gũkenerera ndamũrano ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũkende kwĩyenda, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa onawe wĩyendete. Mũtumia nĩ endaga kũigua wega kana ona ona kana ona mũndũ waku no ende kũigua wega, so ndũkende gũteng'erera we wĩigue wega ũtige mũndũ waku ahang'ĩte. Ngwĩciria arĩa maranjũrĩtie kĩũria kĩu nĩ ndamũcokeria wega, ũrĩa ngũmũhoya tu nĩ mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũ put these things into practical, mũgerie na muone wona mwageria maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Oro rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo, na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũni follow, Ngai amũrathime mũno tondũ no kwĩrutĩra kũnene mũtigĩte channel nyingĩ mũgoka kũrĩ channel ya Tata wa Ngogoyo. Ngũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wa kĩrathimo. Shalom, shalom, shalom.